National anthem. Wanapoingia Mheshimiwa rasmi, mgeni wetu wa heshima anapoingia sasa hivi, tunaomba kila mtu sasa akuwe amesimama kidete. Ile ya kwamba inaitwa kusimama kiugumizi. Ukiona mtu ameketi ni kana kwamba haheshimu bendera yetu ya Kenya. Na tunaposikiza our national anthem kutoka hapo, utaona yale ambayo tumewaandalia, yale ambayo tumewapangia, na najua DJ Sesmo asante kachini umepanga maneno. Na kama uko hapo oza kiasi, tafadhali tunakuomba DJ Sesmo atugatiri all the area to now kindly netoko moya moto join ha ho guo moto ga the chief general commander ya Korido Kenya 1 boka mokete guo na wa bishop senior Bishop Samuel Wamwe wa Kumakore Ngarari wa Honorable MCA kindly tukuje hapa juu ndio tuweze kumwalika mgeni wetu wa heshima. Tunaomba kama wewe ni mchungaji angekora mchungaji mgeni mwenu sio? Na ndio Bishop Jane Kimori. Asante sana. Hana mchungaji mwenu wewe. Nidamona. Hana mchungaji mwenu wewe. Hasa baba ugone. Wewe mchungaji. Kanisa leo. Sio yote. Asante wachungaji wetu, tunawaheshimu sana na karibuni sana kwa kukabidhi Winnie Paul. Wachungaji wote tunawakaribisha. Karibuni sana. Reverend Kiongo wapati. Reverend Kiongo wapanji. Oya sawa hapa. Reverend ako hapa. Tunaendelea vizuri. Muona pia hapa. Tunaendelea vizuri mchungaji wa kule AIPCA Githurai. Rafiki yangu sana. Yes. Hako hapa. Na anaingia. Na kwa sababu wamefika, ningependa kila mtu kama uko na kofia kwa heshima bendera yetu ya Kenya, ningeomba, na kama DJ uko tayari, ningeomba kwa heshima tu sisi wote sasa kofia DJ wetu. Kita last man uko wala chata yote yawezekana. Na nao tugite uguo. Na nao tugite ndo kwenda kuita Bishop Jane Kimori ili aweze kutuombea, atuongoze kwa maombi yetu ya kwanza. Wapi makofi ya Bishop Dr. Jane Kimori? Karibu sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa na mko salama? Tunataka tuombe ili Mungu akaweze kukumbuka nchi yetu, ili hata pia tumwalike mahali hapa
kwa sababu Mungu haedangi mahali ambapo hajaalikwa. Wewe uko na kofia, toa kofia, tumheshimu Mungu kwa sababu mnajua kienye kinaendelea katika nchi yetu. Lakini watu wa Mungu, tunapokusanyika mahali kama hapa, kuna jambo Bwana atatenda. Tuacheni tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia ithe witũ, nĩ tondũ Ngai witũ ũndũ ũyũ no gũtanjwo watanjirwo na nĩwetĩkĩra ũkinyanĩre Ngai ithe witũ. Bũrũri witũ kwĩna kĩeha, bũrũri witũ kwĩna mĩaki, bũrũri witũ kwĩna mathĩna matiganĩte Mwathani. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkinyĩte harĩa bũrũri wa Isiraeli wakinyĩte. Mahinda marĩa mũthamaki mwega rũrĩrĩ rwa Benjamini rwokĩrĩire ciana cia Isiraeli na magĩthiĩ mbere yaku magĩkũria Mwathani nĩ atĩa tũngĩka. We Ngai nĩwe wamarĩirie o toguo warĩirie Martin wa Janeti atĩ maharĩrĩrie kĩgoco na maharĩrĩrie rwĩmbo. Watũmire mũhĩrĩga wa Juda, na nĩkĩo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩgoco gĩkũgocwo. Thutha wakwa kwĩna athĩnjĩri Ngai na nabii, nĩ ũndũ bũrũri witũ ndũkũhona nĩ tondũ wa thirikari, ndũkũhona nĩ tondũ wa matharaita ma mbara, ndũkũhona nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ Mwathani. Tuoka tũkũgoce, tuoka tũkũinĩre, na tondũ nyĩmbo ici igĩrĩ nĩ igũthiĩ mbere Mwathani, bũrũri witũ gũtigũkuo rĩngĩ, gũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ, gũtigũkorwo na mĩaki, nĩ tondũ we ũrĩaga rwĩmbo Mwathani. Tuoneana ngoro citũ na kũrĩ we, tuoĩte ũkĩgoca Mwathani na tũgĩcokagĩria Kameme TV ngatho, nĩ tondũ this is a nation yamenyete Ngai na station ĩyo yaine na Ngai. Kĩgoco kĩrĩa gĩkũgwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũrĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona na nĩ gũkũgĩa thayũ, nĩ gũkũgĩa wendo, nĩ gũkũgĩa biacara. Amũkĩra ũgoci wa Juda, gũkũgocwo, ũthathaiyo, ũinĩrwo Mwathani, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩrĩka. Twarĩria kĩharo gĩkĩ Mwathani nĩ gĩkagĩrwo maũndũ maingĩ, no rĩu twakĩamũrania na activities ciothe iria ciĩkagĩrwo gũkũ Mwathani, twagĩtua kĩgongona kĩa ũgoci, kĩgongona gĩgwĩka maũndũ manene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Ngai ameni. Ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũgoce Ngai na tũinĩre Ngai, na wona twainĩrwo nyĩmbo icio igĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona tondũ Ngai arĩaga kĩgoco. Ngai Martin arathimwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa guoria ũrĩa nengeretwo ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna thĩna. Thank you so much. Asante sana. Wapi makofi ya Bishop Dr. Jane King'ori na wachungaji wetu wote, tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi tafadhali. Asante sana mkotimu. Leo nyende atiriri, wachungaji muonio handu. Timu ya itu ya Ashari, mama muonio handu. Ndirena tongolio ni Lois Mwangi. Yes, mama muonio handu magĩikara hau thĩ. Yeni. Na nĩgetha ithuothe tukorwo rĩu mothe makorwo mena handũ magĩikara thĩ. Na ihinda rĩtiagĩkinya. Uga wakati ni sasa hivi. Hau ore nĩ ũraona kamera ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie. Ĩkĩno gĩcagi. Hena video, hena TV ĩkuhĩrĩirie. Andũ a TV ĩno mwĩ sawa? Jeza woza. Andũ a TV ĩno mwĩ sawa? Mwĩ sawa? Andũ a TV ĩno mwĩ sawa? Haya ndĩ harĩa TV-inĩ. Ala mũthuri nĩ wakĩona ũrĩa koĩ mũraihu. Atĩrĩ ndatira na mũtiraje ndatira TV-inĩ nyambendera mũzito. Ndĩrenda ithuothe na andũ aya me mwena ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno no tũmwĩhoe ũrĩa tũrenda gwĩka mũtingĩona mwĩ mwena ũcio. Tũkwĩhoya atĩrĩrĩ Kajim na kĩamateithio nĩ our security team mũmetĩkĩrie tuko ndagĩka ĩmwe magerere haha moke mwena ũyũ. Tafadhali mũmatĩkĩrie magerere haha moke mwena ũyũ. Metĩkĩrie itu tondũ ũrĩa tũrenda gwĩka matingĩona me mwena ũcio. Matingĩona na ũrĩa tũrenda gwĩka rĩ nĩ tũthiĩ screen-inĩ citũ. Tafadhali andũ arĩa me mwena ũyũ tafadhali wasaidie security team yetu Mesambao and your team. No niende andũ aya mothe aya ona kile tũngĩka fitari tũngĩka ũhoro wa ma. Rĩu wewe haha ũrĩa tũrenda gwĩka tũngĩona no mwakongoro mwena ũrĩkũ no nginya korwo mwena ũrĩa tũrenda gwĩka tũngĩona tũkũgĩthiĩte andũ aya rũirũ Ngai Mwathani Ngai amarathime nĩ ũrĩa marathika wega. Ndona andũ arĩa makoragwo marĩ andũ bata mũno nĩ ũrĩa marathika na ingĩona mũndũ wa thahabu hakuhĩ na niĩ no ngene one Toma mũndũ wa thahabu
Mundu wa dhahabu ya kuione Toma kindly sababu mtu wa Dhahabu Lands Limited ndio uweze kutengeneza kitu hapo. Thank you. Na ndio tubiko kaka Jimu. Na ule. Ni ndirenda basi. Na ndio neguka. Matika ugia tereri. Twakirio ndoi. Yes. Na mationire. Na mationire. Undu uria turenda gwika. Uri uratinda gogitangatho. Tarekenyo ni andu aria me screen ni uguo kuiguru andu aria me screen ni iria marona wewe irore no. Patane na screen ile yako nawe. Neno arenda kwihumura tena yangu. Wewe irore no. Woza. Haya andu aria me screen ni uguo kuiguru andu aria me screen ni ndio marona wega au. Aria me mwena uri ari ukaya ndio marona wega mwena uyu. Jesira ndio marona wega. Ndio marona wega ai. Sawa, ni tuwe kila turenda. Tigai koma hapa. Mnataka kuka nayo? Tutaliangusha msijali. Turenda kumenya andu aria me mwena uri marona wega. Na riu le undu uria turenda gwika riu by the powers given to us by the constitution of Martin Wajane and the master of ceremony and us as the kiugumizi rwimbo twatinda tukiuga yes tukauga skiza tune ya ruo skiza kodi yao ni *81 *81 *49 hash. Na ikejokera ligine *811 *49 hash. Rwimbo rwitagwo wira mwega. Are you ready for wira mwega? Nimwihariirie turugurie rwimbo rwa wira mwega. Nimwihariirie. Tuonie ina moko uguo korwo nimwihariirie uguo. Twende katini. Na sasa Kenya nataka tufanye DJ Sesmo nataka nimokuondeithia kuweka countdown na nigetha tuambe tu launch rwimbo rwa mbere rwa wira mwega in a count of ngoja kidogo, wacha nisaidie na hawa, nataka munisaidie kutoka 10 mpaka 1 sawa sawa. DJ Sesmo wewe weka wimbo, wacha nifanye countdown. Haya dada moda idie in 10 naruna nyi mugakide idie ugai 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Kila mtu kwa screen, kila mtu. Ndio wa Martin kuruta wera mwega ugai igwe. Kila mwega ugai igwe. Na rwimbo ruru ne officially launched. Yes. Na ungenda kwigwatira rugambi rwa rwimbo ruru rwitagwo wira mwega urathie thimu-ini yaku thaici na nigetha twambe tuheane irio ciganona ukahinya *811 *49 hash ukegwatira rugambi rwa wira mwega ati marekira ki *811 *49 hash oza *811 *49 hash ukegwatira rugambi rwitagwo wira mwega. Na andu acio wamona TV-ini tiage ni waya. Wapi makofi ya Martin Wajane and the dancers. Bye.
Igwe. Wapi kelele ya Martin wa Janet na Jimmy Sibisa. Na ro ndio rwimbo ruria rwetagwo wira mwega. Na ni wira mwega ucio? Ye. Nenda kuigwa ni wira mwega. Ni muona wira mwega. Nginya ule mana dancer. Yes. Ni wira mwega. Tune ni nguthe wega. Rwimbo ru video ni njega. Wapi kelele ya Martin wa Janet. Na nigetha wegwatira rwimbo ru wira mwega taro wa bindi mwini ya kurani ni mwini ya kukahinya star 811 star 49 hash star 811 star 49 hash. Na niwega tunendo tuinginya thini wa Kameme TV twi live thini wa Kameme TV na nginya muthikiririo uratuona na uratwirorera angenda gwikira rwimbo ru rugambi thimu-ini yake arahinya star 811 star 49 hash na wona wekira rwimbo ru thimu-ini ni kwihotanira credit ya shilingi 500 andu igana rimwe a mbere tuheane indo icio thaa ici akireo nginya tuheane ya time iyo thaa ici yote no ucio wikirite no. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.